Urimi wa macani ni undu ukoretwo wikirirwo muno kuma na umithio wamo. Arimi makeyonera mbeca cia guthomithia ciana na gwaka micii. No riu maundu ni macenjetie na arimi a macani maturaga na mbuna kiriro kumana na marihi ma igoto. Ngombo itarihikaga kuri amwe monaga ngari cia fegi makaigirira ndira ciane na mirimu iria magiriire utuire wa macani. Ruo rurauma mugongo rukaga maguru namo makaremwo nginya ni guthie. Ngari ya fegi murata wa mwathani itura githiruka guku yambaga maratari guku barabara-ini igitiare mi mbeca. Ithu tuhana ta andu marinditwo mai-ini kuma rucini onogo kwi mbura kinya hwai-ini. Andu marikana na guoya guthomithia mwana no runi kuria no runi. Ndirerwo na cai-ini ndigacoke guka cai-ini ni undu wa maru gukorwo mena thina munene ni undu wa kunywa mai ma macani. Nyitanira na mwandiki witu Bataro wa Mwangi akianiria na amwe arimi a macani muthenya wa kiumia utuko thaa 3 agikorera riboti ya mwanya ya Ruo Rwa Macani.